There's a Shadis Athuos there. Oh yes, on this auspicious day, the 12th of December. Yes. 2024. Yes. Na kulikuwa na siku kama hii last year. Usifikiria ati hakukuwa. Ilikuwa. Hata hiyo mwaka ingine. Ilikuwa. For the last 60 days. And I'm telling you, I think it is 61 now. 61 years. For the last 61 years. 61 years. Yes. And let me tell you. There is a possibility that even next year. It will be there. It will be there. Yes. The only thing that you are not guaranteed of is whether you are going to be there. Yes, true. Yeah, that is the truth. Tondu ucio ni horo waku na mwene nyaga. Ona, let me tell you. Undu ria ungenagia. Thino wa thi no. Tiga kata ni muyono wa andu. Iure ithu tukionaga. Na kuigua. Do you know gutire mundu ukirite andu aria angi othe thiini wa thi? Niguo. Yes. Do you know? Gutire mundu ukoragwo akirite aria angi othe. Augage nie ndi superior. Ati we ni superior. Acha. Tondu ndungikorwo we an expert in every field. Yes. Na ndungikorwo ati we ni wotongoragia in every field. Ona ungikorwo ni weu. Ata ukwendi we nani? Yes. Tari ure bururi wa Kenya ri. Ni uri president. Nwanyita. A political leader. Yes. Nwanyita. Ucie mbere ya andu aria angi othe. Mwena wake utongoria. Nditiguo. Yes. No magiganirwo na Omanyara ri. Merwo matengere. Ndangikura. Mwana gyozi atakinyete. Niguo. Wanyita. Kundu gikorwo ya ati even itongare wi wacietagwa Warren Buffett. Yes. Andu metagwa wa Microsoft. Bill Gates. Those guys. Wanyita. Yes. No andu makoretwo tu they have excelled in a certain field. Yes. No tareke guteithia ngwire kaundu. No na mundu watengeraga pio wetagwo atia? Bolt. Wanyita. Usain Bolt. Can I tell you something? Undu ngikumakia muno. Mundu ucio ni kanya aheirwo ni Ngai uria ukoragwo matu-ini. Ga kuonania kindu gitagwo kiheo giake. Nwanyita? Yes. Let me tell you. Angiuka guku tukorwo go bururi urona guku kwi andu meiheo ta icio cia gutengera kata no kuria tu matakoragwo mena kindu gitagwo kanya ga gucionania. Niguo. They don't. Yes. They don't. Ni kuri andu akurokete anga 9. Guku ni kuri andu mangikuroko 7. Yes. O Kenya no rona haha na hindi mundu ucio ndarite. Ari oka 6. Yes. Akikura. Yes. Akuje 6. No kuria tu tugaga mieke ndikaga atia ndeiganaine ne mieke koguo ri ndungithie na haria hanyu wambiririe kwihurira andu ithuri ati tondu ni waratwarithia ngari iria latest ina namba latest na ne namba ni andu metiaga nginya na namba ati na diara ni diara na ne paso na ri arehurira ri ngeke githuri ndungikira tondu kwi mundu ungikorwo na ngari KB something ona kana iria ciari cia tene muno. Yes. Mercedes itayo cietagwo vintage. Ndiye kana wacimenya. Yes. Ngari itangigurika ingigura paso ta 8. No mwena wa namba. Ndiri handu iratarwo. Riki na riki ni kuigua tuiguaga tondu hihi we especially kwanja wina mbia na mbeca ritu maici na inagia andu guku kiria agikuyu by the maciriagira bypass na igathira kwi mundu ungigeria kuria mbia ciake na itingithira ona kurogore aria makona cio ndumenyaga ona itingithira. Na ndirario horo wa properties. Yes. I'm talking about etagwo liquid cash. Liquid cash. Yes. Iria mundu we nayo mbeca iria enacio na ndeganaga ti mwenoni. Yes. Ti mundu wa kunyarara andu, ti mundu wa kumena andu. Wanyita. He's just there. Tondu ni arikire kurealize atiriri it is only that he has excelled in that front. Na in fact he's not even the best. Yes. Tariu utongoria taragwo na guku wa itonga ici cia kiria ri ici cietagwo guku gwetagira ri Michael Zuckerberg na aria metagwo Zuckerberg they with it ari Zuckerberg Zuckerberg
na Elon Musk yes andu acio ri ndikanirwo amenya he tutoke tukoragwo na hatwa maguta tutatarago gutiri mundu mataraga tondu cio thei witikio wa andu itikitie na gutaru na indo cia gutaru yes rwanyita ta gitonga kigi gikoragwo na haitara kana ritwa Nigeria acha Arab countries the Arab countries yes acio matiendaga itheru he gitonga gikoragwo na ngari yakio ikoragwo the paint itself igacoka igakorwo coated with did 18 karat diamond 18 karat diamond yes ngari ya muthemba ta ucio gitonga kiho kirigite kurihira nyoni cia kiondege nyoni the holiday agathie nacio na nyoni na ndege yake akomberera aria marathie nayo wege akomberera aria marathie nayo ani ndaikira jambo jeti guthie Mombasa thi jambo jeti we gukora ni ikuruka geicicio ali oro jambo jeti nei bagu ne makoi makirite andikanyore bako makirite orage kairi yako kwanyu no ina ngari ire ari testi namba yes ukona ndi na DR tu yes ona ngikuria nyina ngari iri ki urandehera ko tona gaitura ri ni ndi ahead wera atiriri ukigena realization iyo ri ati ona oguo ri uguo wi onaga taru no roi kwina mundu muraihu ucio eretagwo murongo kana etagwo aja Bradley anga Bradley mena ya joy ucio Bradley no reciragia kenya kwi mundu muraihu na kinywa ira turagithe matitura matweganagira guku uria muraihu athire arandu afo ni Bradley ucio corona Bradley ucio ndonete mena mundu witagwo Kabungi ona riu hathiri undu ungi Kabu akinyire gitira stirwa kimwaga na aratoira go ti mwana aratoira guku ni kanya gataronekete no anyita yes riu akinywa na aria angi araihu ri twanya tondu ni tuonekire ri andu makona gataru andu araihu haracomoka ongi na ni haraumirite ongi still maraihu gukira ucio ucio angirwo atige gutinda agiuka uria ni oete giti okite akauga ati mahanaine nawe ni muraihu gukira ucio ni ugite ndangiwe ni muraihu na gukira ucio koguo ni kanya kao gataronekete nao kinywa ira tona ngithie kwira andu ni muraihu ri he mundu ngina ke oronekire because there is always someone who is ahead of you yes na thino ndire higwe gatwika ati ni agia na shortage oguo asa gugutura oguo riu ri ndagioka na kwambia na mucene ndina bokwira happy holiday happy holiday to you ona muthoni tumwire thiguku njega ona ko ne hana ta inikirira riu uguo niguo gwagikara yes bururi no urakura uyu ndina menya kana andu akiria marauga atia aya matongoragio ni Muigai wa Njoroge we no leader wa kumeteria migunda na mwaka ndinde muririkanagia no nyende riu kwa maoni kuma riu kuri atongoria ti mutongoria mutongoria wao ni njwikire ndaga yes riu no nyende kwa maoni kuma gwiki atongoria ndi moria atiriri kuma hindi ria muthuri ucio ambiririe gwitia migunda eno ri amakinyitie ha yes tondu riu ni mwaka ongi ngirwa inekara kathi guko no ndikoragwo hana tari yao ni yao eno alafu ni yao ni ngucia ni kwendetwo guku njorua ya kothi arioka ndarioka ni kwendwa etu oke atwire horo ucio wega riu kihinyio no ria baniriirie no horo ucio ona korwo kuma na mutumia ungi guku ugire enyitiriire handu gukehana ogu takandeo ndia muoheire kenya no maundu ona Muigai wa Njoroge gukeiturura
especially okaheane horo cio wa mĩgũnda ya mau na harĩa kinyanĩtie nao tondũ mũthenya ta wa ũmũthĩ Muigai nĩ egũgũkorwo mĩtambo-inĩ gũkũ akĩheana tondũ we rĩu nĩwe matigari nĩwe ũkorwo forefront nĩwe matigari matigari there is no honor there is no honor between thieves Muigai ti matigari tuwe rũciaro rũrĩa rũtigarĩrĩire kwĩ angĩ matiaragia no Muigai tondũ nĩ voko rĩ nĩ kwenda ona no ndĩmũhũrĩre tũmwĩkĩraga mĩtambo-inĩ tũigue akinyĩtie ũhoro ũcio kũ tũmũhe ithaa igima no tũmwe wanawa atwĩre harĩa nginyanĩtie na ũhoro ũcio tondũ ũmũthĩ yuma thigũkũ ya arĩa atongoragia ti mũiguĩte arĩ ũru mũno ndĩrona kanya kandĩkĩte nginya ũndũ social media ndandĩkĩte nginya social media kana nionire akiuga ciake mũndũ eitĩrie nũĩ nĩaneirwo wake ũrĩa tũragetagia akiuga ciake orionire ciake na wage tũtigate mũnene wĩchairman nũĩ mũndũ nĩetĩrie ũtio mũndũ toĩ kũrĩa mĩgũnda ekũmũhũrĩra ndũmbũria atĩrĩrĩ thigũkũ ĩno tondũ nĩ yao rĩ mũno rĩ na nĩho mambararagĩrio rĩ ngurubu yake rĩ marauga atĩa makinyanĩtie na ũhoro ũyũ ha makinyanĩtie tondũ mĩnyamũ etĩirie Ndumberi hena makĩria ma andũ 10,000 akiuga ĩyo nĩyo we nĩyo marenda na ti mĩaka ĩrĩ rĩu mĩhĩtũku aca mĩtetatũ rĩu kuma rĩrĩa mbia gwĩtia kĩ mĩgũnda rĩu thigũkũ ĩno yuma ya ngurubu ĩyo na eke tuge thirikari kuma ya Kenyatta nĩ yamenyaga andũ a mũgambo wa ũrĩithiaga ũnyihĩrĩire mambĩirie na mbĩcĩrĩ ma soprano mambĩtie na kayũ rĩu maria na mĩheũ maria na mĩheũ rĩu ona ekono we-rĩ ĩtwarie mbarĩ yona ekono we magũkora batuĩke ona kono we president ũyũ wĩkuo-rĩ moka makwarĩrie na mĩheũ ona to mĩheũ ũngĩmarutĩra kwa angĩkorwo cio marĩ mbere mationire ũngĩmarutĩra thiĩ mwambe mũrĩ cio me mbere mamĩigĩte kũ ona ni thiĩ ngamĩone ona ni ndimĩũĩ mũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩambire kũũrio tondũ nĩwe marĩ hamwe nao rĩ nĩ Kenyatta one makĩmwĩre rĩu rĩ tondũ mũbeberu nĩ athiĩ na twarĩ gĩthaka rĩ anyita indo citũ ciha matioririe ũcio ũngĩ wokire na ndũngĩhotire kũmũria arũrĩte ta magi ona approach yenyewe arũrĩte ta magi ndũkĩagwatire kinya kiugo mũgũnda kana ũgwate kiugo mau ũyũ ũngĩ nake wacokire agĩũka rĩ ũcio na ndamaririkanire aca ona merire macoke mĩgũnda-inĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ no na he tũcira twambĩte kwambĩkwo kũrĩa Ngeretha na tũgĩtuĩka atĩ nĩ maheo mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũcio amerire akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ cokai mĩgũnda-inĩ tigai maũndũ maingĩ mamera marenda mĩgũnda inyuĩ kamũkora gũkũ cokai mĩgũnda-inĩ ũyũ ũngĩ nake wokire rĩ aramainithirie ndaci matinamenya gũgĩkĩa monire ũtheri ũkĩire monire gwĩ gũkĩu rĩ ngurubu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Muigai wa Njoroge Ngai amaiguĩre tha asante.